very firm tondu ndikuo gukorwo ngetetera andu akwa koguo ni turakaita nginene muno handu hetagwo ndathi aria turai na president muthenya ungi nigetha tukorwo tukihe makiria mamechie ngiri 20,000 homes nginya kundu hetagwo mbere Kenyaite ndeke kuhecia Kenyaite aria magukorwo makiheo mai na andu amathira maheo nigetha riri ruwi rwa sagana ri rucokerio mai maruo koguo ciaca icio mwecimiwa icio ngwarageria kurehe ati kuri kindu kirugamite ri angikorwo project ni rugamite na ni wega nguhe uhoro angikorwo project ni rugamite ni issues cia contractor one mbere ni hari na thina tondu ndemu irako githaka na ndungithio ingire githaka oro uguo utambite kuhoya rutha kuma kuri Kenya Forest Service na KWS maundu macio personally ndathire nge intervene na tukihitukia na tugithie na KWS ku na tukihitukia koguo yo ni ndiku na ni gwakwo wakeri ni gutwara Kenyaite nie gutware gu Kenyaite nginya kwa ngigi mugathina wa weru anya wa ngedithie tondu unfortunately ndathire Kenyaite the actual Kenyaite nie gwitu ni Kenyaite nginya nie gwakwa mugunda wakwa wi Kenyaite na mugunda wakwa ni ukinyagirwo ni mai no ngwire atiriri ni tureka projects cia borehole one nigetha tukorwo hena borehole handu hetagwo Karagaruro haria haheaga mai Kenyaite koguo mai ma Kenyaite mekuo na icungwa tondu ni all the time ni gwakwa gutigwa na ndeia gwaku kuria guri na thina gwakiria ni agwetirio horo wa tudem tunini we are doing it tondu twagwire atiriri karurigi getagiriria mukwa demu ya Narumoro na Karimeno ri no yo ni akwira very clearly no waheire demu ya Aror na Kimorel besha agitiga kuhe demu ya Narumoro na Karimeno tondu icio demu icio na ni kwenda kuga very clearly demu ya Karimeno na Aror ri no demu ya Aror na Kimorel ri ciathire uyu icungwa niwe wale chairman magithie makikira kindu witagwo commercial contract wathire gwethwo thire at commercial rate mundu ria waheirwo mundu ria wa applyite wira wa guthondeka Aror na Kimorero ri company ri tio yaheirwo tenda na tio yarihirwo kuko hena company cigana ithatu na mbeca icio ri ni ciathire ikeirwo icio ngwana ni abataire kurugama kauga atiriri wama ni wama aria tukinyite ejire turi nayo ri tinde tujia kwaragia maheni nyi ndĩraugire ru ndĩaragia ndeto ciama icio ngwa icon wa presidire over Kenya gute bilioni 22 na deputy wako karugama karuga ati ti 22 ne mugwanjari koguo ni mura accept ati becha ni ciekire ate ni ciirwo ithio ni tukugeria as much as possible haria tukuruta wira na president ngirikia president riria gure ko project ciothe ire ko Kenya ri barabara igiakwo iri kurika ri ndikoragwo iri ya president ikoragwo iri ya deputy no ingikwa hanini ri iyo niyo twikaga niyo yake ya president na niyo president yararugama akauga atiriri ndungirugama king'ang'a-ini ni ukenuma riri uraronji project nie de president heanite koguo ri angikorwo president ni project ni ndikuri give credit to where it is na ni ya president haya gacurita kanyera kanini atiriri na ni ndiramwirire muthenya turai nake ndamwe no ya kwaragia wina facts wa mbere Narumoro na Karimeno ndio kana niwe nginya ni ciaca inetwo agreement na igekwo na ri ho na ruga ruga thithire mbeca na niwe gutire wira by law Public Procurement Act and Disposal Act of 2015 even the 2005 Act ni yugete doge award wira wa thirikari utari na mbia budget ini niwe ciari na budget niwe ni ciaca inirwo niwe kanini na no igwa kiuga ni ya witness ira igesa ino contract ya saina goitare na budget wakeri niwe we tondu twatinda nawe wabici ya deputy president haria annex ugikinyira demu icio ya Narumoro na ya Karimeno kimenya igoti ya Aror na Kimorero igigasa inore ni oe nginya contract no rutone ciacueka ate ne igwa ka deputy president kienire irogame utegwiciria kanini atiriri ate arimi acio a kienire matare na mairi a Kenyaite urauga demu cingiahiria andu a Kenyaite mai ma gutura na gutura ni gwitu ndeyari oigwa kenyururia ri gwitu tutire toto ake twario na kurio kabine migunda itu ya kuo yothe ri tindikirwo kabine ndia ni ukabi ku kweja mai twejaga borehole mita magana macio kanini ngohe horo magana mana ma thate wona itata ria mai extraction ya 7 to 10 cubic meters riu urauga ati urenda utware andu a Kenya iteka borehole
handu uthio marikirie demu ya Narumoro na Karemeno iria urarugamia we ukarugamia ati itigateithie deputy president ne akwira atiriri na uigue contradiction ya mundu gwetwo Kanini ati ni hageire gathina Sagana restoration na nä ndakwä na ngukwärä muheshimiwa Arigathe aratwä ndindikande cia mani wa budget twä mbia na ngä tiga nä ekärwo 1.2 billion na wä ra å cio kä heanwo rä u nä atwä re haha wä ra å cio nä å rathiä na mbere kana ndå rathiä na mbere arauga mathäna nä ma contractor akauga atä anga nä contractor tarä na capacity contractor å tirä å takoragwo na bid bond na performance bond angä remwo no må kanje Kanini rå cio må heane arora na kimarwerä tondå å yå nä mwaria må no cia arora na kimwarerä nä kä o ngwä rire Kanini mbeca iria ciakire cia arona kimwareriri riu thio cirute utware kieni wambe uhe andu akieni mai nigetha mugithie kwira andu gwita andu aituri mumetage mwinama ati ukimuga andu aitu ni andu urorete arona kimwarere nguririkanie Kanini agreement ya sainirwo State House Nairobi ya witness irwo ni President Uhuru wa Kenyatta agreement ya arona ndi mumuheretie riu no korirwo rauga president ya henagio yani kautua president no ati president na meciria magwicireria aikaraga hau akerwo rugama haha saina haha rugamirira haha ati gwiciria ni tutige guthaka siasa na maisha na miturire ya andu na nikyo ngwirire Kanini mundu gwetwo Gacuri ona bibia eno ri ni tutige guthaka na maisha na miturire ya andu wona andu mena maruo maingi maruo mundu gwetwo Gacuri na Kanini Kanini turare nawe haha na Gacuri tugita andu nginya nyamake ma studio no ngi haha maundu mao magicovwo maundu mao Kanini reke mundu gwetwo Gacuri ati gocovwo macovwo umuthi uri toya ngatheti ya Monday kana ya Thursday last week ino irathirire ngatheti ya Thursday ndatirie page 10 na icio ciendo cia andu aitu no thio tare ni andu acio urauga andu aitu ri utare ni andu igana aitu matari akunene haha nyamakema turoka Kanini turamera budget-ini nie mwene gutindika ni ukuririkana estimate cia rehwo last year mutana nyingatari tiga kuhikwo ni ruo ukire ogwo bukirite ujokerie budget ya last year rehwo bunge ri mweri wena estimate ri nie ndiciamane nie ndarugamire na ngiuga na ciugo nyaniriire ndigutwika apologist ya thirikari ino ringi yaga kurora maundu mandu ngiuga mwarehe budget kwina pandemic kwina floods kwina mathina maingi ta gutari undu gwikuo igicokio igiukana kindu gietagwo 53 billion covid package iyo ri yokire kiuga andu aria mena pending bills marihwo the thie umuthi uyu niwe ciamani wa budget roka rucio urie andu aria ma supply te jera ri prisons ri na igana marihitwo urie counties pending bills ciao ri ni cigana irihitwo andu a NYS ri ni igana marihitwo number 2 tukiuga ni twekera bia cia youth bilioni 11 cia kazi mtaani marihwo magana matana tupade ujira kana he mundu uria ruta wira wa kazi mtaani urarihagwo ira ndironire mundu uria gwetwo Nguna government spokesman no twari haha na CS mundu gwetwo PS mundu gwetwo Higa akiuga andu acio the ni arihe mbeca cio maraikirio mtandao-ini tiga kuheka ruo na yatanyaga haki nie ndinaria cia kwaga kurihwo nguthia ukwira Cyrus Nguna iraugire atiriri na nyamu yo ndacoka ndona yarutwo mitandao-ini ndoria ati riu andu aya mararuta wira wa anake aria na iretu mararuta wira wa kazi mtaani riu marugame macoke mawira-ini mao tondu gutire na mbeca ingi cia kuruta wira wa kazi mtaani ndireoria wa mbere mbeca ici mutire na ri handu aya uria meritwo ni ciathira ni mwamera macoke wira-ini yani Kanini muthara wite andu muonete ati mundu aumite wabici ta riu we uige igoti riri na tai ume guko wabici uthi ugatogotage na kuhata mitaro hare haitu gikuyu kana hare haitu gikambura mathara macio ri na tumiario ta tu twa kunyarara na guthura andu ri ni tu turarehe thina bururi uyu we uri atiriri mbeca icio ciothe maundu macio ma andu anyamake mari turamera ni mekwehererio uhoro wa kunegotiate restructuring ya maroni mao doka ngiuma Nyandarua ngiaragia na mundu wa Nyandarua urari guku Nyamakema ajira atiriri muheshimiwa tondu muratwira mugutuhe basari ri nie ndirari muhoi wa basari ndari na runi rwa milioni 70 ndari hite rugatigara milioni 39 ndari ha milioni 41 murimu utanoka
tutige kwigwatia murimu riria mwacinire indo citu ri ndacinire indo cia milioni 60 na ikihia ni gukira tuko tukirite ni ruo muroka muratwira inyue muheshimiwa ati ni muka ni murimu wa covid tuthie turi negotiate na mabengi matori structure maroni muthuri ucio twaria arira thimu-ini gacuri ndaigua ruo rwake ati riu arenderio nyumba roni ruria rwaritigarite 39 riu rucokete 45 million ni kindu gigwitwa penalties no tutingimehereria penalties tondu ni tuyene mabengi Kanini twina ndeka ta igiri uguo ndirona hari uguo nigetha tuthi tuthomerwo matemo ma mohoro ndenda gukuhe ndeka icio cieri ni ndari chairman wa trade industry and cooperatives na niĩ nĩ njũĩ thabarĩ ya gũgakinya gũtuĩka atĩ maũndũ ma nyamake marĩa makinyĩte na makinya marĩa mothe twekĩrĩire andũ a nyamake na ruo rwao na tũkĩmathikĩrĩria na tũkĩmekĩra maũndũ mao na nĩkĩo ũronire mũthenya wa thikũ inya hĩtũku rĩ president ararĩ kũrĩa Kwareri agĩthiĩ kũhingũra area nene mũno kũrĩa andũ arĩa metagwo consolidators arĩa mũndũ ũtangĩhota kwĩĩkĩrĩra container marĩũkaga makaigĩrwo indo ciao mũndũ akoya indo ciao na nĩkĩo ũronire president auma hau aingĩrĩra nyamakĩma ambata ũguo kũrĩa magithigiti andũ acio mararũgamire marera president twĩ hamwe wa kerĩ nduka Kirinyaga road nĩ hinge na for sure nĩ hinge na no ikũhingwo na ikuhigwo niki gacuri riria tuokire devolution ri tauni ta Nyeri ri gutari biashara ri tauni Nyeri ni kwagire biashara kundu gwetagwo na Ikuru ri kundu gutari na biashara yo na kundu gwetagwo na Nyuki ri nginya Mandera ri ni kwagire icio ngoyo no akwire atiriri gutire import egwite na thi indo iria ciarehagwo 2013 ri in fact ni kuongerereka ciongererekete iraingira na thĩinĩ wa bũrũri iraingira thĩinĩ wa bũrũri tikurengeka irengekete ndukahenio nĩ mũndũ ni kuigirereka ciĩkĩte atia ciongererekete no rĩu andũ arĩa marehaga indo magacienderia Kirinyaga road ri rĩu matirarehe makenderia Kirinyaga road mũndũ ararehe container yake direct akamitwara Nyeri ndũĩ ũndathioga tondũ line yao ri no tangatanga no ũngĩthiĩ na Nyuki ri hari mundu uta importaga indo direct wokaga kagura kindu rivarori riu ndaragigira rivarori ndaragira nyamakima ararehe direct kuma China igoka igathie na Nyuki tondu nginya na reri nirarehe indo na container nginya na Nyuki gacuri mundu wendagia scratch card ri na wari na nduka ya scratch card ri no na ni ahingirwo ri no arugamie uge ati biashara ni thuku no uge agikorwo we eciragia ati kwendia scratch card no kuo kungiatumire akorwo biashara ini no andu ni maguraga scratch card no matiguraga scratch card ile ciendagirio duka-ini mundu aguraga na kindu gitagwo ki M-Pesa ni gukuhe my typical example ni tukimenya no yuri ndendagia sola na ni mundu ure wendagia sola Mandera Isiolo kuria kungi guothe ni ndendagia sola na ni ndoya mafundi kuma guku kamatwara thiko ici ri ndiendagia Isiolo ndiendagia Garissa ndiendagia Mandera tondu Isiolo na Garissa na Mandera ri ni megiriire andu ao aria marendagiria kuria no ni ndingirugama guku ndi Nairobi njuge atiriri biashara ya sola ni yathukire tondu ni ndireka atia ndirendia biashara ya sola ni yagirite na nginyona ni sola nyingi muno irendio bururi uyu tondu each and every county kwina contractor kwina mundu ready sola na nie ndingirugama riu haha njuge ati biashara ni njuru kuko kira turahe challenge na ni wega rimwe tukeraga andu aitu horo wama biashara ti njuru leke ndikie challenge ira tukubatara tuhe andu aitu ni ati riu kungithie kandu kuhingane ri mundu ni eka undu ungi kungithuka biashara Kirinyaga road ri gutire mundu utamenyete kuria mundu aumite muturafu ata biashara kurieri mundu angikorwo ri wa Murang'a set up a shop also in Murang'a angikorwo ri wa Nyeri set up a shop in Nyeri no go niguo andu mekite gacuri ona ungikorwo biashara ni thuku tondu ni kuri na ndeto ya covid na economy ya mabũrũri mothe to Kenya peke yake kurathukite ri tutingiuga atiriu tubure muthirikari na tugage ati tondu Kirinyaga road ni hinge ati biashara ni njuru kuri kundu muthenya wo muthi mundu arake na akauga ati kuma riria guokire devolution ni ndahingurire nduka ni ndirendi kireria botige ona riria guokire devolution ri twarikanire tugayanage nginya ona matha na tugaire mucoki nigetha tutemere mohoro